Mahinda maingĩ nĩ rĩrĩa endwa erĩ marĩ kĩhiko-inĩ makoragwo makĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte ma nyũmba yao. No nĩ kũrĩ maũndũ mamwe makoragwo marĩ na ũritũ kwarĩrĩrio nĩ athuri mũno megemaine na njĩra iria atumia magĩrĩirwo kũhũthĩra magĩbanga ũciari. Athuri aingĩ twaranĩirie nao magakindĩra ndeto ĩno. Na oho atumia amwe kuga o dini yao ndimetĩkĩrĩtie. Kuna madhara yake, na kama venye mimi naelewa, mimi mkadho na ninafuata venye kadho tunasemanga, hakuna venye naweza tumia family planning na ingali nataka watoto. Nitubangaga na muthuri wakwa, na nitwiranaga tukanyitana tugathie kwĩ ndagĩtarĩ, agathie agatũtarĩria na agatwĩra kĩndũ kĩrĩa kĩngĩagĩrĩra mwĩrĩ wakwa. No ti athuri othe makoragwo matekwarĩrĩria ndeto ĩno, nĩ kũrĩ na arĩa maikaraga thĩ na atumia ao kuona nĩ njĩra irĩkũ yagĩrĩire ya gũbanga ũciari magĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra. Tunasema tunataka mtoto mmoja ama wawili hivi. Jackson Kamau na mutumia wake Teresia Kamau ni amwe arĩa makoretwo makiunanĩra njung'wa na gũtereta nĩ njĩra irĩkũ yagĩrĩire mangĩhũthĩra ya gũbanga ũciari. Mwana aingĩra kĩhiko-inĩ immediately rĩngĩ mwaka wa mbere kĩonane hatihega, so nĩ twebangire hanini tukiuga tũgũikara mwaka wa mbere. Kĩona wega tũthiĩ kwĩ dada ũmwe twathoma nake church akoragwo nasi agĩtũtarĩria kĩrĩa kĩega gĩa kwanjĩrĩria ngĩhũthĩra mwaka ũcio. Ũndũ ũrĩa maugĩte makoretwo magĩka kwa ihinda rĩa mĩaka 13 na makauga bata wa kwaranĩria na kũiguithanĩria ciana iria mũkwenda kũgĩa mwana no nginya akũrie mwĩragwo atĩ rĩu tondũ kana nĩ goka na nĩ kanini ũgũcoka wĩke atĩa tondũ nĩ ndĩrakĩrĩ thibitarĩ nginya ndĩmũtarĩrie kũringana ũrĩa areretwo. Na haha gĩoka kũingĩra kĩhiko-inĩ ningĩ rĩ akaga gũkorwo amenyete kĩhiko nĩ kĩ. Aingĩ meciragia ũhoro wa ciana ũcio no wa mũtumia, wĩra wakwa nĩ gwetha, wethi wĩbange. No Teresia akauga ũhũthĩri wa ndawa ici nĩ wendaga ũbacĩrĩri mũnene. Okorwo ndũyũ ũkera ndagĩtarĩ ũcio kamwĩra niĩ ndiũ no ũnjĩrire nĩ kĩĩ kĩega for now. Na wasamani na ndagĩtarĩ mwega wana advice mũtu vizuri. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wekĩtwo nĩ rũhonge rwa ndari gũkũ bũrũri-inĩ mwaka wa 2014 wonanĩtie atĩ gĩcunjĩ gĩa 18 kĩa atumia arĩa marĩ kĩhiko-inĩ matihotete gũkorwo makĩamũkĩra njĩra o yothe ya gũbanga ũciari. Nakĩo gĩcunjĩ gĩa 10 matihotete kũmenya ũrĩa mangĩtigithania ciana kuma ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ. Gũbanga ũciari nĩ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte gĩkundi kĩa World Vision gũkũ bũrũri-inĩ kwambĩka kambĩini ya gũtigĩrĩra endwa arĩa marĩ kĩhiko-inĩ nĩ mahota kwaranĩria kuona nĩ njĩra irĩkũ cia gũbanga ũciari mangĩhũthĩra. Lilian Chabon ni ũmwe wa arĩa makoretwo magĩtongoria kambĩini ĩno. Tumeweza kuwafundisha wachungaji na wenye wanafanya kwa misikiti na kwa makanisa waweze kuwafikia wamama na watoto, kuwafundisha juu ya kuweza kujitunza wao wenyewe, na pia imeweza kufikia watu wengine katika jamii ili waweze kusaidia huyo mama kupitia kwa makanisa na kwa misikiti. Kwa hiyo mambo ya the side effects of the contraceptives is part of the package in the training for the faith leaders to just tell them these methods, these are their side effects, and when they see them they need to go back to the health facility, or they need to know some of the side effects are just temporary. Once your body is used to them, you will not realize some of them. Kambĩini ĩno ĩkoretwo ĩgĩkuruhania nginya ahunjia kuma dini ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Tunaendelea kujifunza na kuendelea kugundua mbinu nyingi. Ile tutasema tu ile kanisa inakataa ni ile ambayo inaambatana ama inaelekeza watu kwenye kutenda pasipo maagizo ya Mungu ama kutenda dhambi. Lakini kama ni mbinu ambayo tutaipanga vizuri maisha yetu, Mungu anataka maisha ambayo imepangwa vizuri. Kũringana na Pastor Kamau, ndeto ĩno nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩarĩrĩrio nĩgetha kũnina mathĩna mamwe marĩa magomagĩra mĩciĩ. Family yaku wĩnayo haha na rĩrĩa makorwo matabangĩtwo wega, we nĩwe marĩ gũthumbũraga rĩrĩa marwarire,
rĩngĩ ndwĩ na mbia cia kũhe ciana ici so koguo mũndũ reke mũndũ ambe ecirie we kĩũmbe. Ikinya rĩa gũbanga ũciari nĩ rĩagĩrĩirwo kũhĩmbĩrio nĩ endo erĩ nĩgetha kũgacĩrithia mũbango ũcio na kũgirĩrĩria mathĩna marĩa maumanaga na gũkorwo na ciana nyingĩ na mũndũ ndarĩ na ũhoti. Atumia ihiko-inĩ nĩo makoragwo makuĩte mũrigo wa gũbanga ũciari, kuona athuri matikoragwo makĩrũmbũyania na maũndũ ta macio. No mũthenya wa ũmũthĩ tũkaranĩria na tũkamenya atĩ harĩ bata wa athuri gũkorwo makĩaranĩria na atumia ao nĩguo kũmenya ciana iria megũkorwo makĩgĩa na njĩra iria megũkorwo makĩhũthĩra harĩ gũbanga ũciari wao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.